Aikari kuma matũra-inĩ matiganĩte kũrĩa mbura nene thiĩte na mbere na kuura Nyandarua matigĩtwo magĩtara hathara nene kumana na wanangĩki mũnene ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mbura ĩyo gũkũ matũra ma Mũkũngi na Kĩrwara arĩmo ma ica ikuhĩ kũhutio na njĩra nene amu mĩmera ĩrĩa ĩrarĩ mĩgũnda-inĩ nĩ yanangĩtwo ĩgathira na ĩrĩa ĩngĩ ĩgathererio nĩ kĩguũ na gũtiga mũingĩ ũkũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu nene kũrĩa rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kũmateithia na mbegũ hamwe na bataraitha nĩguo mahande mbura ya cenia. Mĩgũnda ndĩrĩ ĩroka wega tondũ mbura no nene no nĩtũrageria na kũgeria gũtematema tũmĩtaro nĩgetha narĩ tuone kana no tũhande kanyamũ kangĩ. Tũngĩona andũ mangĩtũteithĩrĩria na mbegũ ithuĩ tũtingĩkara raini tũkĩheo mĩsaada to tũrara mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩtwĩrutagĩra mawĩra maitũ. Barabara nene ya kuma Injinia gũthia Olkarau gũkorwo ĩtarĩ na mĩtaro mĩega ya gũte maĩ ma gĩko nĩguo ũndũ ũrĩa ũrekũĩrwo gũcangĩra hanene harĩ kĩguũ gĩkĩ kwerekera ciikaro-inĩ cia mũingĩ na kũritũhia mũtũrĩre wao na njĩra nene. Nĩtwarĩtie na KENHA moke mahingũre drainage yothe nĩgetha maĩ matige kũingĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ makorwo nĩ mara flow magathiĩ rivers iria ciĩ hakuhĩ kana njũĩ iria ciĩ hakuhĩ kana ndemu iria ciĩ hakuhĩ. Kuma mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ gũkoretwo na mbura nene gĩthanda matũra-inĩ maya, aikari makiuga maraikara na wagagu wa gũtara hathara makĩria kuona ona gĩa kũrĩa gĩkoretwo arĩ thĩna ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari nene hamwe na kambuni ya Safaricom gũtambũrũkia guoko na kũhe aikari acio irio hamwe na mĩrĩngĩti, mĩhang'o ĩrĩa ĩkinyanĩirio kũgerera mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nyandarua Faith Wairimũ Gĩtaũ. Nĩtwahe andũ 1,500 arĩa akũrũ twahe mĩrengeti andũ 500 so na nĩ andũ aingĩ ona maumĩra rĩrĩa twarĩkia ũguo gũkũ nĩ kũrendekana irio na njĩra nene. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa maitũ witũ gũka gũkũ gũtũririkana athuri akũrũ. Maitũ nĩ atwĩciria mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe irio cia kũrĩa na twacokia ngatho mũno makĩria. Ona gũkĩria ũguo, Faith nĩ athingatĩte atongoria othe gũkũ Nyandarua gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra mũingĩ ũrĩa ũtũngĩtio hathara nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura mwena ũcio amu aingĩ maiya gũtigwo marĩ ahoi kuona wĩra wao mũritũ ũrĩa mararutĩte mĩgũnda-inĩ ũrorete gũtuĩka wa tũhũ. Andũ aingĩ matirahota kũruta waru ciao kwendia, andũ aingĩ matirahota kũruta iria rĩao kĩroko nĩ tondũ mabarabara nĩ mathũku. Ũguo na standard ya mabara ũrĩa ĩrathondekwo na thĩinĩ nĩ kwenda ĩrorwo na njĩra nene mũno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.